Reu Jeff Kuria uria niwe head of radio Inoro FM niarĩkĩtie kwaria thutha wa kĩũndũ kĩrĩa kĩreyumĩririe mũthenya wa ira Kairũ Wandĩ gũkorwo agĩtiga wĩra abruptly after working at Inoro for 2 days, agĩteta gũkorwo under pressure na akiuga ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩruta wĩra in such a situation. He chooses his peace of mind, na thutha ũcio aragĩkorwo agĩtuthũra debate mũno a Kenya ao makĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno magĩkiuga that was an opportunity that he should have never let go. No angĩ makiuga nĩekaga gũcagũra thayũ wake, peace is key. No oho Chef Gathemba nĩekorete agĩũkĩrĩrwo akĩrĩkana nĩwe ũrakorirwo kana mĩario akorirwo akĩaria no ĩkorwo nĩyo yacũngĩrĩirie Kairũ gũkorwo akĩigua under pressure, kũrĩa nginya amemerekia matiganĩte a Inoro FM marĩkĩtie ku address ndeto ĩyo makĩonania onao matiakenire ona hanini nĩ Chef Gathemba gũkorwo akĩmarĩrĩra. Amwe ao arĩ Karebo Mũkũrinũ na Njũgũna Wairimũ arĩa matigĩte a Kenya makĩũria kaĩ ceceni ici cigũkanĩrĩra. Na rĩu thutha wa Kairũ Wandĩ gũkorwo akĩhuta Inoro, rĩu Jeff Kuria nĩarĩkĩtie ku respond to this story akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake matiganĩte arĩa mamwĩrĩte akorwo akĩingĩra na gũteithia Kairũ Wandĩ. Jeff Kuria has responded na oho ndeto makĩria kiumbũka atĩ in fact he was one of the biggest supporters wa Kairũ Wandĩ on his first day rĩrĩa twakorirwo tũkĩona Dada Sarah mathiĩte kũmũsupport studio. It is now revealed that Jeff Kuria nĩwe wakorirwo akũma-invite, na rĩu Akenya nĩmarĩkĩtie kũmũkaĩra ndagetikĩre kũrekia wa Kairũ, where Jeff Kuria has responded very positively na kũhota ngoro cia Akenya mũno. Ũũ arĩguo mũrũmĩrĩri wa mbere arĩkĩtie kũmwĩra atĩ waiting for good news from you, mentor our young Kairũ to greatness, let him resume when he is ready please. Na Jeff Kuria agacokia na gwĩtĩkĩra agĩkiuga sawa, na ũngĩ agakĩmwĩra encourage that Gen Z, hold his hand and show him how to be strong and he will go far. Iriaga na Mbugi ona kwĩna ũgwati, na o rĩngĩ Jeff agetĩkĩra na kuga okay, na ũngĩ oho akamwĩra Jeff you can have a talk with him and find out more, na o rĩngĩ Jeff agetĩkĩra na kuga okay sawa sawa. Jeff Kuria akĩonania he is ready and willing to support Kairũ Wandĩ ona thengia wa gũkorwo Kenya arĩkĩtie kuma ceceni-inĩ ĩno yao. He has shown that he will not let him go, he will support him, na Akenya magĩkena kuona ndanamũjudge, instead he has openly shown his support and willingness to support Kairũ Wandĩ.